Nitoshokereria ngatho cia mwanya ni guthina mbere na kunyitani riu tukuma mukiro uyu ungi wa studio tuthie mwena uri ungi turikire thiini wa taukiro itu muthenya umuthiririkana turaririe uhoro wigie uhoro urahanika kuri thiini wa kaunti ya Laikipia na ni ndeto ihutitie muingi thiini wa bururi wa Kenya. Andu ni matumite ndumiriri nyingi makigeria kuheana maoni mao kana kihoni iguru ria uhaguku wa ugitiri uria urahanika kana ndeto rirahanika kuria thiini wa kaunti ya Laikipia. Ntuko tukirogori tugerie kurora uhoro uyu wothe wanjiririe rina ni makinya mariku makoretwo maikinyukio ni thirikari. Kaunti ya Laikipia hakaine na kaunti itiganite ta Baringo, West Pokot ndiri haraihu na kaunti no kaunti ya Turkana ni tugutariria kiria kiratuma uhaka kana kuhakana kuu gukorwo kuri thiini wa ndereti itu muthenya umuthi egie ugitiri. Haya, muthenya wa ira ni kuri watho urarutirwo ni kanjo ya ugitiri guku bururi-ini niyo National Security Council ati runyanjara rwa Laikipia Nature Conservancy nururekereirwo watho wa kafyu kuma thinashara cia tuko nginya thinashara cia hwaini. Giikaro kiu kiratafanirwo kuria thingire-ini wa iregi guku thiini wa kaunti ya Nairobi na chairman wa giikaro kiu kana kanjo yo ni President Uhuru Kenyatta na thiini wa giikaro kiu nirio kuratuirwo itua ria watho ucio wa kafyu ukorwo ukihagikwo irita njira ya kunyihanyihia kana gutigirira gutina andu aingi thiini wa runyanjara ru nigetha maabitha a ugitiri magithie thiini wa rugo makamenya andu ni marerirwo makorwo matari thiini wa runyanjara ru uguo ari othe mekunyitwo me ukorwo mari kou mugaru na watho. Tucoke na thutha turore mamwe ma maundu maria makoretwo makihanika thiini wa kaunti ino ya Laikipia. Hari kambi ya GSU ya mwena wa Kamwenje ya tharikirwo ni miito kana aishia mahiu methaite na mishinga meritu. Regional Commissioner wa gicigo kia Rift Valley George Natembea akiuga matharaite maria marahuthira ni mishinga muthemba wa M16 nishingeria taheagwo maabitha a borithi aikiroro ciothe guku bururi-ini na ruga kaingi korogwo kihuthika ni mabururi mangi mananja aria mareha mbuto cia guku bururi-ini makorwo magithina mbere na githomo kigi ugitiri no ru gutirakimenyeka mishigio yumaga moko-ini ma maabitha tayatia igathi moko-ini ma miito ya mahiu kuu thiini wa kaunti ya Laikipia. Kuri tariki 15 mweri wa kanana kuri maabitha ana thiini wa runyanjara ruru wa Laikipia Nature Conservancy makorirwo kana maguraririo ni tharikira ici. Mbere yo tariki 2 mweri ucio wa kanana hari maabitha eri agikiro kia GSU na waria moragirwo mwena wa Olmoran kana mwena wa Marani ni kuria mwandikitwo Moroharo Njoroge wa Maina ari na Atida atolera ripoti iguru ria gwatida kiambiriria kia mweri ucio wa kanana mwena wa Wagwashi hari mundu woragirwo kumana na tharikira iria ikoretwo igithii na mbere guku thiini wa kaunti ino ya Laikipia. Tariki 29 mweri wa mugwanja ningi ciana ni ciatigire guthie cukuru tondu aciari ni metigirire kumana na uhaguku wa ugitiri uria ukoretwo githii na mbere na muthenya wa umuthi hari cukuru ucinirwo kuria mwena wa Marani. Mweri ucio wa mugwanja nirio aciari matigire gutwara ciana cukuru magitigira kwaya gukorwo na tharikira ta ici na aria riciria riega ukirongoreria kana ukirora muthenya wa umuthi thukuru ucio gucinwo korwo ni kuma na ciana thiini wa cukuru tocio tungirariria uhoro ungi. Tariki 24 mweri ucio wa mugwanja maabitha eri aruhongerwa GSU ningi makigurario mwena wa Laikipia ya rugongo. Andu mugwanja ni moragitwo ihinda ria kiumia kimwe na nikio thirikari yugite ndigukorwo ikihingira uhoro uyu maitho ni ukorwo kigeria kuhurana na uhaguku wa ugitiri thiini wa kaunti ino ya Laikipia. Kimwe kia itumi iria itumaga gukorwo no uhaguku wa ugitiri na gikiro kinene guku kaunti ya Laikipia ni aria maikaraga kundu guku. Ici nicio ndorire iria ciothe imwe ciacio iria cire thiini wa kaunti ino ya Laikipia. Mugikuyu ari kuo, Muthamburu, Mupokot, Muturukana, Mumathai, Mugithi na Mutugen. Kiria kirehaga thina ni ati hari andu ayothe ri ororere wina unduire waruo. Mugikuyu ni biashara na maundu mangeta kurima. Muthamburu, Mupokot, Muturukana na gicunji kina Mukafikana Mumathai acio ni andu makoragwo makirithia mahiu. He maundu meho makoragwo makihanika na ni tugutariria uria turathii na mbere. Mugikuyu ni athie ni arima mugunda wake. Musamburu, Mupokot, Muturukana nake ena ng'ombe ciake tuge ta 100 200 300 kana kinya 400 marithenia ng'ombe na gikiro kinene wa uria
ukoragwo hana ni kwagĩa na ng'aragu kana kwagĩa na riũa inene oria Mũgĩkũyũ agitagira mugunda wake na biacara ciake noguo nake Mũsamburu Mũpokot Mũturukana na Mũmathai aragitira mahiũ maya ng'aragu ni okire gutire na nyeki gutire na irio cia mahiũ maya ng'ombe ciake ni gũkũira kuo ni ng'aragu no mũkĩro ũrĩa ũngĩ Mũgĩkũyũ gĩkeneta mũcoki nake mbembe ciake irurukĩte kũrirũka ciina riri take ni uri ciĩkĩrĩtwo thumu na ciagĩrĩte na igaitĩrĩrio maĩ koguo kĩrĩa mekaga ni kwaga wa gwĩka moyaga mahiũ maya makamahũrĩrĩria mũgũnda-inĩ wa mũcoki akora mũgũnda wake ningĩ ni ũrarĩithio ng'ombe kana mahiũ mũgarũ na watho agathiĩ kũmaingata no ningĩ amwe andũ aya marĩithagia mahiũ na gĩkĩro kĩnene methaĩte na mĩcinga koguo rĩu hakagĩa mbara gatagatĩ gakwa niĩ na arĩa mokire thĩinĩ wa mũgũnda wakwa nĩ gũkorwo o ũrĩa maragitĩra mahiũ mao noguo ndĩragitĩra mũgũnda wakwa rĩu ngucanio ĩno nĩ ĩhanĩkaga gĩcigo gĩkĩ gĩcigo kĩngĩ na njĩra nene niĩ ngathiĩ ngera arata na arĩa tũikaranagia nao gwitũ nĩ gũkirwo nao makerana gwĩ kũndũ kwĩna kũndũ tũngĩrĩithie mahiũ maitũ rĩu hau nĩho gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa itũmi iria itumaga ngucanio ĩno ikorwo igĩthiĩ na mbere na kũhanĩka kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia ũndũ ũrĩa rĩu ũtumaga kũgĩe na ũhagũku wa ũgitĩri na gĩkĩro kĩnene kĩu no kĩmwe kĩa itũmi na icio ingĩ tũkorwo tũgĩtarĩria kahinda gatarĩ haraya ũhagũku ũyũ wa ũgitĩri ũgũmĩire wodi ici ithatũ wodi ya Gĩthĩga wodi ya Olmoran na wodi ya Sosian gĩcigo gĩkĩ kĩa Mũchongoio nakĩo nĩ kĩhutĩtio nĩ tharĩkĩro icio na gũtuĩka wodi ici ithatũ nĩcio ihutĩtio mũno itũra rĩrĩ rĩkeneta Mũchongoio rĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Baringo na kaunti ya Laikipia twambe tũcoke hanini harĩ wodi ici ithatũ rũnyanjara rwa Laikipia Nature Conservancy ruria ruhagikirwo watho wa curfew kuma thinacara cia hwainĩ nginya thinacara cia rũcinĩ nĩ runene ũwate ruhutĩtie wodi ici ciothe ithatũ wodi ya Gĩthĩga wodi ya Olmoran wodi ya Sosian runyanjara rũu nĩ rwa mũtumia ũĩkeneta Cookie Galman na ti hĩndĩ kwanjĩrĩria gũkorwo na bara kana ũhagũku wa ũgitĩri thĩinĩ wa runyanjara rũrũ mwaka wa 2007 mwene runyanjara rũrũ nĩ arathirwo na mũcinga kũgũrũ akigurario ũru na mũirĩtu wake kana mwario nake anagurario meito kana icia mahiũ mokĩte thĩinĩ wa runyanjara rũu kũgeria kũiya mahiũ magĩtharĩkĩrwo mwaka oro ũcio wa 2017 thutha wa gĩko kĩu kũhanĩkanĩrio thirikari nĩ ngĩonire ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũingĩhire mũno kana nĩ ũcacire President Uhuru Kenyatta agĩtũma mbũtũ cia KDF mwaka wa 2017 thĩinĩ wa runyanjara rũrũ na thutha ũcio nĩrĩo kwahorerire twagweta mwaka wa 2017 twĩ mwaka wa 2011 mwaka wa gĩthurano nĩ mwaka tũrorete mwaka wa 2011 nĩ kwarĩ na gĩthurano thikani ũrona haha hena kamũcoro karahana kana hena kamwerekera keho atĩ mbara ici kana ngucanio ici kaingĩ ciumĩraga mĩaka ya gĩthurano kuma mwaka wa 1992 nginya haha tũrĩ ĩno yothe nĩ mĩaka ĩrĩa gũkoragwo gũgĩtabanio ithurano gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ gũkoragwo na mbara na ũhagũku wa ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia mwaka 1992 97 mwaka wa 2007 2013 2017 nĩ gũkoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ya Baringo na kaunti iria irigicĩirie kaunti ĩno ũguo nĩ kuonania mbara ici nĩ ihutanĩtie na gĩkĩro kĩnene na kĩndũ gĩgwĩtwo ũteti nĩ ũmwe wa itũmi cia ũhagũku wa ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Laikipia ũteti ũhagũka kana ũcangĩre na njĩra ĩtariĩ atĩa wa mbere ateti nĩ makoragwo magĩcangĩra na njĩra ya gũcũgĩra mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Laikipia na ũteti ũingĩranaga nĩ gũkorwo kaunti ĩno ya Laikipia ĩna ndũrĩrĩ nyingĩ gũtirĩ ndũrĩrĩ itarenda gũkorwo nĩ ĩraheana mũtongoria mũna MCA wa gĩcigo kĩna mũmbunge wa gĩcigo kĩna senator wa gĩcigo kĩna ũguo o mũteti agacoka kũrĩ rũrĩrĩ rwake kuga nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũtongoria thĩinĩ wa kaunti ĩno rũthiomi rũrĩa makoragwo makĩhũthĩra maugaga ithuĩ nĩ ithuĩ gũkũ aya angĩ nĩ gũka mokĩte koguo ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũtongoria koguo rĩrĩa mũteti athiĩ harĩ rũrĩrĩ rwake harĩ ndũrĩrĩ icio twakorwo twagweta ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũgĩtũma ndũrĩrĩ ici ciũkanĩrĩre na hau nĩho ateti makoragwo makĩheo mũkana tũrĩ hau harĩ ũteti harĩ ndũrĩrĩ twagweta ndũrĩrĩ ta cia Turukana Pokot Tugen na Turukana ũndũire wa ndũrĩrĩ ici nĩ
mahiũ nĩ makoretwo marĩ na mahiũ na gĩkĩro kĩnene makĩiga mahiũ maingĩ mũno makĩria na o ũrĩa gũkorwo na karũgano atĩ mũmathai nĩgetha oneke arĩ njamba no nginya athiĩ mũtitũ arũe na mũrũthi kana orage na mũrũthi ndiĩ kana karũgano kau gakorwo karĩ kama nĩgetha mwanake ũcio oneke arĩ njamba ũguo noguo imwe cia ndũrĩrĩ ta Pokot, Turukana, Tugen na iria ingĩ irĩithagia mahiũ moĩ atĩ mũndũ ũrĩa wathiĩ kwene kana kũndũ kũngĩ kana gĩcigo kĩngĩ aiya mahiũ maingĩ ta ũrĩa angĩhota ũcio nĩwe njamba na rĩrĩa mũteti arenda gũthurwo kana ateti mekaga ũrĩa wothe mangĩhota nĩgetha makorwo magĩthurwo kana makĩoya iturwa icio ũguo nĩ makoragwo makĩbanga ona gũtuĩka matitawanagia ũici o ene nĩ makoragwo makĩbanga ũici wa mahiũ magacoka makareka ũhoro ũcio ũmenyeke tarĩo niĩ ngauga ngareka andũ mamenye niĩ mũcoki nĩ ndĩrabangire ũici wa mahiũ ta 1,000 ũguo andũ arĩa makoragwo na ũndũire ũcio wa ũrĩa ũraiya mahiũ maingĩ noguo ũkuoneka wĩ njamba ndacoka rĩu ndamera mahe kura nĩ mekũhe kura hau niho ũteti ũrahutania no horo wĩgiĩ o hau kũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũici wa mahiũ kabira oro icio ndagweta nĩ makoretwo na ũndũire wa mahiũ mĩaka ya tene mahiũ maya mahũthĩkaga tu na kũgũra airĩtu kana rĩrĩa hihi wathiĩ wahikania mũciĩ mũna ũkũrĩha rũracio na mahiũ maingĩ ta ũrĩa kwahotekeka no gwakoragwo na ũici wa mahiũ hĩndĩ ĩyo no ũrĩa ũici wa mahiũ wahanĩkaga hĩndĩ ĩyo nĩ atĩ mahiũ nĩ marutwo mũciĩ mũna matwarwo mũciĩ ũngĩ hĩndĩ tondũ gũtiarĩ na thoko nene ya mahiũ nĩgetha ng'ombe ithĩnjwo ituĩke nyama kĩrĩa aicia mahiũ mekaga nĩ kũrũmĩrĩra ng'ombe icio nginya mũciĩ ũrĩa ciatwarwo ona gũtuĩka mũciĩ ũcio hihi nĩ ũgũthĩnja 2-3 iria igũtigana nĩcio megũka maiye aya maiya ningĩ cia kũiywo rĩngĩ kana nao megũciga nginya rĩrĩa makabatara gũthiĩ gũcihũthĩra kũgũra mũirĩtu mũna ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere no ũrĩa matukũ marathiĩ na mbere rĩu nĩ kumĩrĩte thoko ĩngĩ ya mahiũ to kũgũra airĩtu rĩu kwĩna thoko ya mahiũ maya makendio kũndũ kũna magathĩnjwo nĩgetha mendio marĩ nyama na biacara yao ĩna baita gũkĩra biacara ya kũgũra mũirĩtu na mahiũ ũndũ ũcio naguo nĩ ũcangĩire hanene ũguo rĩu harĩ ũici wa mahiũ ũrĩa gũthiaga na mbere nĩ atĩ rũrĩrĩ rũna rũthiaga rũkaiya mahiũ magacoka makendia mahiũ macio kũrĩ andũ angĩ kana gĩcunjĩ kĩngĩ arĩa makorwo rĩu makĩoya mahiũ macio makamatwara kũrĩa marendekana gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi kana kũrĩa ũikaraga waya gũkorwo nĩ ũrĩte nyama ya ng'ombe ciumĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Laikipia na kaunti iria irigicĩirie na mahiũ macio kaingĩ makoragwo marĩ ma kũiywo na kaingĩ rĩrĩa maraiywo nĩ gũkoragwo na njũragano kana nginya nguraro nĩ gũkorwo andũ mangĩkorwo kwa kũiya mahiũ ndikũreka moe ng'ombe ciakwa ũguo na nĩ ngũgeria kũrũa nao ũndũ ũcio ningĩ ũgacangira na gĩkĩro kĩnene harĩ hau kuo gĩtĩri nĩ gũkorwo mahiũ maiyo mwena witũ tũrĩ ndĩta rũrĩrĩ rũna na ithuĩ nĩ tũkuoya na twĩrĩhĩrie na njĩra ya kũiya mahiũ kũrĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ nao magekora ũguo rĩu ũndũ ũcio ũgatũma kũgĩe na mbara njũragano na nguraro na gĩkĩro kĩnene ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ gwethera thĩna wa gwethera mahiũ irio na maĩ na tũkĩanjĩrĩria nĩ tũtarĩria ũrĩa andũ makoragwo na mĩgũnda makahanda irio arĩa angĩ nao mena mahiũ aya mena mahiũ makaigua mena kĩhoto gĩa gũtwara mahiũ maya mĩgũnda-inĩ ya andũ nĩ gũkorwo tũtigwĩtĩkĩra mahiũ maitũ makwĩra mwĩna mĩgũnda ĩna irio aya nao mena irio nao makauga inyu nĩ nyuma tuĩre itua rĩa kũiga ng'ombe 200 mũkũruta mahutiko na irio cia kũhe ng'ombe nyingĩ ũguo koguo ithuĩ tũgĩtua kũrĩma na ithuĩ nĩtũrateithĩka ũguo rĩu mũndũ agitĩra mwena wake ningĩ hau hakagĩa na ngucanio ũndũ ũcio naguo ũgakorwo gĩcangira na gĩkĩro kĩnene ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ ũingĩ wa matharaita kana mĩcinga ndeto ĩno nĩ yagwetwo nĩ Haron Njoroge wa maina riboti-inĩ yake na Regional Commissioner wa County ya Rift Valley George Natembea nake nĩuga gĩkĩro kĩa mĩcinga kana matharaita marĩa marahũthĩka nĩ mĩitũ na icio mahitho-inĩ ma kaunti ya Laikipia marahũthĩra mĩcinga mũthemba wa M16 mĩcinga ĩrĩa gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoragwo ĩkĩheanwo kũrĩ mbũtũ cia ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mĩcinga ĩno George Natembea nĩuga yaya gũkorwo yumaga kũrĩ mbũtũ cia mabũrũri ma nanja iria ciũkaga kwĩrutĩra gũkũ no ningĩ harĩ mĩcinga ĩngĩ yumaga rũgongo rwa bũrũri wa Kenya mwena ũyũ wa rũgongo bũrũri wa Ethiopia kwĩna mbara ĩrathiĩ na mbere rĩrĩa kwĩna mbara ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri mũna watho ndũrũmagĩrĩrwo na gĩkĩro kĩnene kana na njĩra nene ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte mĩcinga yume thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Laikipia ĩikũrũke ĩkaingĩra nginya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya
Bururi uria ungi ningi ucangeire na gicunji kina ni bururi turigainie wa Somalia. Mishinga ni yumaga mwena ucio ikaingira guku bururi-ini. Mishinga ya mabururi maya meri ingira bururi-ini ikoragwo igithie na gicunji kinene kaunti-ini cia rugongo rwa bururi, na kaunti cia rugongo rwa bururi nicio ici: kaunti cia Marsabit, Turkana, Samburu, Baringo, Laikipia na nginya kaunti ya Baringo. Mishinga yo yothe iyo taramenyeka kuria yuma kuringana uria Georgina Tembe yatariirie, iria minini yuma mwena wa Ethiopia, iria yumaga mwena wa Somalia, yacamania gicigo-ini giki, aicia mahiu na nginya aria marithagia mahiu magakorwo methaite na mishinga. Uguo aria marithagia mahiu magioka kurithia mahiu mugunda-ini waku maroka makaingiria ng'ombe ta 120 no andu acio methaite na mishinga gutiri undu ungika. Undu ucio koragwo uri muru u ati ona korwo uma nyumba ndungihota nginya kuma kugabu kana kumera meherie mahiu mugunda-ini waku ni gukorwo nae ni wenda kwigitira kana kugitira moyo waku hamwe na family yaku. Uguo ukareka tu ng'ombe icio kana mahiu macio makiria irio ciaku, ndi gukorwo irio ni ukihanda ringi na imera ringi ukorwo na kimera kingi no moyo waku orira hau waya gukorwo ti waya gukorwo muturire waku wathie ni wathie kaimana. Uguo niguo bara ino ya kana hau ku ogitiri wa county ya Laikipia ukoretwo ugithie na mbere kana ukoretwo kihanika, na mbutu cio gitiri ni ikoretwo igitumwo county ino ya Laikipia no gutire kurahorera. Andu aingi makiuria President Uhuru Muigai Kenyatta atume mbutu cia KDF toria ekire mwaka wa 2017. Haya turikireria riu na kurora ndumiriri cigana na guku studio iguru rigie uri andu marauga iguru rigie ripoti ino ya ohaku ogitiri katakati ka ripoti ingi iria tuma nacio thiini wa mohoro maitu ma Inoro TV. Haya mundu gitwa Jackie arauga thirikari no kurwera arwa na maundu mangi matari na bata handu ha makoro magicirio uria ogitiri ukugacirithio kuria county-ini ya Laikipia. Boniface wa Johi arauga mbutu cia KDF ni itwarwo mweno cio ni matwarwo kuri mwena wa Nanyuki Airbase nigetha makoro makihurana na mbutu icio cia ugitiriri kana undu tocio ni wahanikire mwaka wa 2017. Kuantiko Ben na kiarauga ni gwikira watho wa wihuge thiini wa county yothe ya Laikipia muno makiri icigo iria igomeirwo ni haguku wa ugitiri nginya riria thayu ugakorwo ugicokereria. David Mwangi Minister Matiang'i ni ataririe bunge makinya maria akoretwo agikinyukia na angikorwo hari undu arabatara makiria ataririe abunge nigetha kumenyeke uria gugwikwo. Simon Mwangi na kiaruga KDF makoma gitoro mwena ucio. James Garo yaruga thirikari iyo ni ripoti kuruhanitie no teti Winrose munene na kiaruga ndore makoma magithinika muno riria kuri na barata ici ni ciana na atumia ni gukorwo rimwe matihotaga kaingi matihotaga kwigitira no na riria andu marora ciana na atumia nio mahigagwo makagwa makaragiririo kana makoragwo ukiringithania na arume. Miri wa Ngui na kiarauga tukwihoka thirikari ni kuhinguka maitho miaka yo matariria hau kuma mwaka wa 1992 ginya mwaka uyu turi riu ni hinda iraya na kuri na thirikari ya county na thirikari nene. Tukirikiria mundu gitwo Betishiko na kiarauga uyu ni wira wa mbutu cia KDF ti maafitha a thigari. Hekaire tugetagwo Marilins wa maitha kuma kuria gaikaraga kundu gwitagwo Zahira Heights karauga utire hindi kaga kwirora taukirwo na intura gacokeria ngatho ni gukorwo akinyitana na igwe na karauga ni gakorwo akiamukira githomo ni taukirwo itiganite iria tukoragwo nacio. Jaribe babeba dumereri yaku ni ndamukira na guti hindi utakoragwo ugitwariria mudogo etwo Peter Munyere mutaramu wa kigina kuma kore thiini wa county ya Nyiro nake nako agitwandikira kaige na kiruga tuthi na mbere na kwemenya na kumana na murimu wa COVID-19 ni gukorwo thutha ohoro uyu wothe turenda tugakorwo ho turi ta muigi wa bururi wa Kenya. Karo cia mwanya na gwitikira kunyitana ithuĩ thiini wa mohoro maitu thiini wa taukirwo na handu-ini hari othe matuma mohoro maya magukinyire
twacokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Gĩa na ũtukũ mwega, njĩtagwo Mũriki wa Mũcoki, Wangari wa Macharia nĩwe mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko. Ũtukũ mwega.